Rĩngĩ tũkamũnyita ũgeni mũno thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ ceceni ya Inoro TV. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte, twakorwo twarĩkia kũrora maũndũ ma mĩcara, na nĩ njũĩ o tũgĩthiaga tũgĩtirihaga no tũkũthiĩ tũkĩũranagia ciũria ingĩ nyingĩ. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ acerere thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, twĩna wakiri Ndegwa Njirũ, asante sana. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Karũngo wa Thang'wa, arauga nĩwe upcoming senator. Yes. Ni wish you all the best. Twina Mama County nĩwe Rachel Shebesh, asante sana, thank you mũno. Na twĩna mheshimiwa wa Kapĩ, na watwĩra wetirwo ũguo nĩkĩ? Nĩ kũrĩha. Nĩ ũndũ nĩ ndutĩte mĩaka 30 kũrĩa mĩgũnda-inĩ ya Kenyatta family. Rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩkuo na na andũ mena mathĩna, nĩ kũmateithia, nĩ tondũ ũcio nĩ ũndũ ndaciarirwo naguo. Tondũ na niĩ nĩ gũteithio ndateithirio nĩgetha thome form 1 nginya form 4. Mũthũngũ ũrĩa warĩ kũu manager nĩwe wathomithirie, tondũ mũthee wakwa ndangĩahotire. Koguo ndiendaga kuona mũndũ ena thĩna. Mũndũ wĩna thĩna. No ti tawe rĩu ũguo wana we wĩ sawa. Nĩ mathĩna nĩ matiganaga. Twambe tũrore mawoni manyu, na nĩ maingĩ mũno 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 rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rĩu Karanja, asante sana, kauga mĩcara ĩyo nĩ ĩthiĩ na mbere na kũnyihio nĩgetha mandagĩtarĩ na arimũ matige mĩgomo. Joan Shi Kegwa kauga na pata loud and clear from Los Angeles, asante sana. Amani Onwajura kauga, I'm of the opinion that members of parliament should be made to sign the new salary pact being sworn in after they are elected. We don't want more Kogamithika Linturi style, where immediately the next parliament resumes, salary will be their first agenda. Zachary Maina, asante sana, kauga good morning Mike. Geithiria atongoria acio ũmũthĩ, na niĩ ndĩ mũndũ mũkenu nĩ kũigua mĩcara nĩ yanyihio, na akauga no nĩ kĩeha nĩ atĩ ambunge macoka kuo magathiĩ manyitane mongerere, tondũ rĩrĩa mareka ũguo makoragwo me mahatha. Atĩ Joe Mudia nake akauga nĩ ndakena nĩ kuona my senator to be Honorable Karũngo wa Thang'wa ũhoro wa kũrenga ambunge mĩcara na sitting allowances, nĩ ndona arĩ ndinona arĩ ũru. Kauga atĩ no kweheria mileage hau nĩ ra nĩ katia nĩ aranyihĩrĩria MPs up country, nĩ aranyihinyĩrĩria MPs a kũrĩa up country. Kauga onake Sarah Selem atĩ nĩ atuire we arĩhagwo cigana, na Sarah Selem atuire we arĩhagwo cigana na arengirwo cigana, ndiũ kana we nĩ araugire ciake arengwo cigana. Sami Karanja, thank you sana, urauga we nĩwe mwene Nairobi. Kauga hello Kĩmũrĩ, ateti aingĩ matirũgamaga mathurwo nĩ ũndũ wa mũcara ũrĩa maheagwo, marũgamaga nĩ kũmenya mathurwo megũthiĩ kũiya hundreds of millions. Ũcio nĩ Sami. George Kanya kauga hi Mike, ngeithĩria ageni acio nĩ mangenia mũno, mĩcara nĩ ĩrengwo rĩngĩ tondũ gũtirĩ wĩra mũnene marutaga na nĩguo marĩhirwo mbia nyingĩ. Akauga Nax tuko ndani. Frank wa KBB, rĩu ateti gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tondũ ici ciheagwo mĩcara mĩnene, no kũruta matatha. Ũcio nĩ Frank, atĩ no kũruta matatha, na akauga atĩ na agĩtĩkĩrania na Karũngo wa Thang'wa atĩ wĩra wa senator nĩ kũrũgamĩrĩra mũingĩ o ta MCA. Asante sana. Peter Silva kauga hello Mike, this is the best news nimeshawahi sikia hii Kenya. Let the amount do something else constructive. Thank you. Grace Kamau, hi Mike, wa leo Kĩmũrĩ ni hot, sisemi kitu, kuwasikiza tu, good job. Kauga Kiambu wako ndani sana. Mwaura wa Muhea, morning Mike, today Kĩmũrĩ is hotter than usual. Acio ateti Shebesh wa Kapĩ na Karũngo tamorie kana marakenera itua, nĩ marakenera itua rĩa Sarah Serem tondũ nĩ hĩndĩ ya campaigns, kana nĩ ũndũ ũrauma ngoro. Kĩũria kĩa Mwaura wa Muhea atĩ if they were willing they could have reduced their salaries earlier on, just the way they pass laws to increase whenever they feel like. Karimi Muthike akauga Kĩmũrĩ is blazing hot. Mike Njenga, chunga wakili na Shebesh wasipigane. Ni twakorwo twĩta mũndũ wĩtagwo George arũgame haha. Kero kauga SRC did the same thing in 2012 just before elections. First thing the likes of Shebesh did when they go to Bunge was to raise their salaries and threaten Serem. Sarah and her SRC are doing this now because no one will attack them at this point because everyone is looking for votes. Wait until they are elected. cut from the same cloth. Na nĩ nyingĩ tũrĩkĩrĩrie na David Waithaka akauga this is in black and white that the proposal was just a PR for the politicians to get political mileage. They will reverse it if after elections. Andũ aingĩ nĩ maramaka mũno atĩ mũkĩingĩra ũguo marona ta mũgũthiĩ mũcenjetie na mũcokie mĩcara harĩa yarĩ wakabĩ. Nĩngwenda andũ mamenye atĩrĩrĩ, mĩcara ĩno nĩ already gazetted, nĩ gazetted na gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩcoka mbunge rĩu magacenjie mĩcara. Na nĩ ndĩretĩkĩrana na mheshimiwa wa Nairobi, my sister, hĩndĩ ĩrĩa araiga atĩrĩrĩ, ona ta niĩ Juja rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrauma mbunge ngaingĩra Juja, na kwĩ mũndũ ũrauma kũu agathiĩ Pokot na ndaraheo narĩ ka allowance, tondũ ona ũngĩmarora ngari icio yake ĩngĩthũka ndũngĩmĩtwara atĩ ĩthondekwo ĩrĩhwo nĩ mbunge. Koguo rĩmwe nĩ ũkũmĩrora atĩ ĩno yakwa rĩrĩa ndaneirwo ũguo ĩhana ũrĩa yahanĩte, no nao macenjetie ngari ta maita matatũ mana. Koguo nĩ wega o ũguo ũraigua nginya eroreri makiuga andũ acio a kũraihu makarorarorwo, tondũ nĩ mekwenda ka allowance ka igũrũ. Rĩu korwo nĩo tũrathiĩ gũtetera nĩ ũndũ ũngĩ, na nĩo maratũmaga nginya mĩcara ĩno ĩikare ũrĩa ĩrarĩ, tondũ na ithuĩ nĩ tũraugaga mĩcara ĩno nĩ tũgũithie, no nao makambĩrĩria kuga mathĩna marĩa menamo. No rĩu Serem nĩyo ĩyo na ithuĩ nĩ tũugĩte mĩcara ĩno nĩ wega ũguo, nĩgetha rĩu mũndũ akĩingĩra ndekuga ĩno contract na mũcara ũrĩa arakorire. Rĩu okorwo nĩ ũraingĩra mbunge nĩ ũraiguire nĩ watuĩka gazetted, hatirĩ hĩndĩ tũgathiĩ kuga rĩngĩ arĩa megũcoka mbunge atĩ mĩcara ĩyo ĩikũrũke, tondũ is already gazetted, ĩyo nĩyo ĩgũikara. Koguo nĩ mũndũ amenye kana nĩ arathiĩ mbunge kana ndarathiĩ mbunge. Ndaruo ngwenda tũigue rĩrĩ mawoni ma andũ erĩ marĩrĩirie ũhoro wa mĩcara ĩno nĩguo tũrĩkanie na ũhoro ũcio tũke he ũhoro ũngĩ. Ũrĩa ngugĩte harĩa tũkĩambĩrĩria rĩ, Serem angĩarekereirie marĩhi maya gatene, tondũ akoretwo e obici-inĩ gwa kahinda ka mĩaka 5, nĩ angakoretwo auga tũtigĩtie ta mwaka ũmwe kana ĩrĩ ya gĩthurano, arĩa makaingĩra magakora mĩcara ĩhana ũũ, tondũ kwĩ andũ marecirĩtie mekũingĩra nĩ ũndũ wa mĩcara kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkĩ. Kwĩ andũ marendirie mĩgũnda yao, kwĩ andũ marekire atĩa makĩmenya atĩ maingĩra nĩ magacokia mbeca irĩkũ. Koguo mũndũ ta ũcio angĩingĩra thaa ici, ũcio outright egũthiĩ gũtuĩka mũndũ corrupt, tondũ ekũingĩra akore mũcara ndũnakinya na ahũthĩrie mbeca nyingĩ. Ũngĩtara mũcara wa MCA wa 144,000, ũngĩhũra maita na mĩaka 5, agakorwo athũkũmĩte 8.6 million in 5 years. Ndũrengetwo igoti. Ndũrengetwo igoti. Koguo agakorwo athũkũmĩte kĩndũ milioni 6. He mũndũ wahũthĩrire milioni 6 gwĩka campaign. Mũndũ ta ũcio ũngĩmũiga ha maũndũ maya nĩ mũcere mũtũragĩre kuga atĩrĩrĩ, aingĩra ekwenda kwamba gũcokia mahĩa. Reke ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga gũkorwo na andũ corrupt rĩ, nĩ tondũ mũndũ ũcio araingĩra nĩ ũndũ wa mbia. No korwo nĩ erĩtwo tene rĩ, andũ aya tũngĩrambĩte kwehererio, tondũ nĩ angĩrakoretwo eka mathabu make akona we ndarabiti hau, nĩgetha tũtigĩrie rĩu mũndũ ũrĩa ũgũka arũgame, tondũ nĩendete kũrutĩra mũingĩ wĩra, one kamũcara kau ka 144 nĩ kega, agĩtua itua rĩake akorwo akĩmenya mũcara nĩ ũcio. Koguo na Serem ona agĩtinagia he andũ aigana ũna arahĩtĩirie na nĩ arahĩtĩirie bũrũri angĩkĩte ũguo tene. Ndagĩka ĩmwe nĩgetha njũrie Karũngũ Athang'wa atĩrĩrĩ, MCA thutha wa mĩaka 5 egũkorwo athũkũmĩte milioni 8, nake mũndũ ũrĩa wamũthurire egũkorwo athũkũmĩte mbeca cigana in that period of 5 years? Secondly, contribution yaku ya wĩra ũrĩa ũraruta rĩ nĩ equal to the amount that you are being paid. Ũririkane ndũgamĩrĩire ndagĩtarĩ, ngarũgamĩrĩra arimũ, ngarũgamĩrĩra veterinary, ngarũgamĩrĩra wakiri o tawe. We ũgĩthiĩ kũrĩhia mbeca ciaku kũrĩa thĩinĩ wa mawakiri, ũyũ ũkũrũgamĩrĩire nĩ arenda onake kũheo mbeca cia kũmũrutithia wĩra, kũmũkinyithia mbunge kũrĩa arathiĩ. Reke mũndũ ũrĩa arathiĩ thĩinĩ wa parliament, ũrĩa arathiĩ thĩinĩ wa senate, ũrĩa arathiĩ thĩinĩ wa MCA athiĩ nĩ ũndũ it's a call, not no, it's a call of duty, tondũ nĩ arenda kũthiĩ gũthondeka mbeca. Ũcio arendirie mũgũnda wake. So unfortunately, reke tũigue mawoni ma andũ. Niĩ mwene ndarũthĩrĩria mĩcara ĩyo nĩ ĩragerio kũnyihia ũguo, no harĩ mwena-inĩ wa MCAs na andũ acio nĩo matarĩ mĩcara mĩnene, ona matarĩ nayo mĩcara mĩnene, tondũ mararĩ na 160, ciringi 165, rĩu iranyihio gũka 144. Niĩ honi wakwa matiagĩrĩirwo gũkorwo manyihĩirio mĩcara ĩyo, tondũ mũcara ũcio ti mũnene ona harĩo. Andũ acio na nĩo tũrageria mũno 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 tũgĩe na andũ mena ũmenyo, andũ mena gĩthomo thĩinĩ wa machinani, thĩinĩ wa county assembly, nĩgetha andũ acio mathiĩ matongorie matongorie counties na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Reke njuge hau thirikari ĩraugire nĩ ĩgũtũnyihĩria nĩ kũnyihia mĩcara ya kuma president nginya ũrĩa mũnini MCA. Nĩ tũkenete tondũ nĩ mĩcara ĩyo nĩ ĩhutagia mwananchi wa kawaida, na hau maranyihirie nĩ tũrakenire tondũ rĩngĩ nĩ tũrona maica nĩ megũthiĩ na igũrũ na mũtũrĩre ũcoke thĩ. Koguo no nĩ tũrakena na mbia icio iragĩtuĩkire nĩ cieherio igĩcoke mwena ũyũ ũngĩ na nĩgetha tũgunĩke. Koguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa ũguo. Na ile kitu ingine ningetaka kusema, sisi sasa kama mimi Dr. Wahome Gakuru niko na furaha ya kwamba na ningeleta muno kwa sababu ya madam anaitwa Sarah Serem. Sarah Serem alisema mishahara ya wafanyikazi wa serikali kutoka yule mkubwa kiongozi president yote iteremke, na mliona mshahara imeteremka, si ndio? We want to say that we agree in totality with what the Salaries and Remuneration Commission has done to recommend and propose a very serious heavy pay cut so that we can have money for development. We, the people of Madeira who are from Jubilee, support that move, and we are saying it is a move in the right direction at the right time. We want more money for development, so we want to say that we support that. Nĩ mawoni ma andũ matiganĩte, na he mũthuri mwangenia mũno ararĩria mũno mũno ũhoro wa MCAs ũrĩa ũkwaragia akauga andũ aya nĩo makoragwo me hakuhĩ na ithuĩ gũcoka kũmũrenga mũcara ũcio. Ũngĩrora rĩ, governor araheo 900,000 ma 21, MCA akaheo 144, na MCA no ũra oversight governor. Rĩu no wamenya niĩ nĩ ngoretwo ndĩ MCA gwa kahinda na nĩ njũĩ andũ gwoka motion maretagwo ka andũ amwe make gũthwo ngundi ya nda. Rĩu nĩ hĩndĩ mekũgũthĩka raithi. Rĩu nĩ gũcina kĩni tondũ wa rĩrĩ MC ũyũ aheo mbeca ciake na cia tia inũkia 70 na cioka ciahũtha, koguo kũrĩ we 2,000 ĩrĩkoragwo ĩhana mirioni, na angĩtĩrwo ũguo nĩ egũkorwo akĩremwo nĩ kũruta wĩra, na nĩkĩo ngugĩtwo harĩa kabere angĩraugĩte tene nĩgetha ũrĩa ũkũingĩra aingĩre ũrĩa wĩna call no ti ũrĩa ũrathiĩ ũrabia. Tũkĩrĩkia tondũ I hope nĩtwarĩkia ona ndĩrenda nĩguo ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, if you know Wakape, Wakape aracaria gĩtĩ nĩ ũndũ wa 600,000 salary. Moi Raymond Moi wa Ongata Rongai no wako Rongai. Did he come to parliament because of 600,000? No. Niĩ Shebesh ndingĩthiĩ bunge nĩ ũndũ wa 600,000. Mbeca iria tũrahũthĩra tũhũthĩraga 600,000 nĩ andũ monaga no ithuĩ tũheanaga ground. And you cannot remove that reality ona twatindaga tũkĩaria 600,000 ni 600,000 700 tutionaga na maitho na maitho. So I am saying oguo mũthuri ũcio auga ũhoro wa MCAs no guo niĩ ngũcokera ũhoro wa abunge arĩa maumaga kũnene. We cannot compromise. Ndauga atĩrĩrĩ, Sarah Serem tinia mĩcara, even raise 20 billion if you can, tondũ ndũkũigua inegene kũrĩ ithuĩ, no kũrĩa ũkũigua inegene nĩ arĩa matinĩrio mileage ya gũthiĩ kwao. Tondũ ta rĩu ũmũthĩ rĩ, mũndũ ũrarũgama gĩtĩ kĩa MP ta Wakape rĩ, to be very honest rĩ, mbeca iria arahũthĩra campaign-inĩ rĩ, because he has to go everywhere agaitie kura rĩ, mbeca nyingĩ mũno. Ni county gĩtĩ kĩa county rĩ, ona ingĩcoka bunge and I pray to God njoke rĩ, mbeca ici 600 rĩ itingĩnjokeria mbeca iria njĩkĩte atĩa hũthĩrĩte nĩ ũndũ wa campaign ĩno. So please also let us not label MPs greedy pigs agado. Ti fair. Ti fair at all, because we are elected by people. Niĩ ndiatonyire bunge without votes cia andũ. Na ona rĩu vote no ũmakũhe because they understand what I'm doing for them. Koguo ĩno miti ya hype na kĩ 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 mĩcara rĩ nĩ wega. No, let us not confuse Kenyans na tũtige kũmĩra atĩ the truth. Na niĩ ndauga atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri wĩtagwo Uhuru Muigai Kenyatta rĩ, of course nĩ egũkena one mbeca cia gwĩka atĩa gũtwara mathibitarĩ-inĩ na kũrĩa kũngĩ, no nake still nĩ arenda bunge that is functional tondũ nĩyo ĩkamũteithia a president. Na a functional bunge yugaga atĩrĩrĩ, ona budget kũhĩtũkio no mũhaka budget committee mathiĩ all parts of this country makĩũria opinion ciake cia budget. So ni ũrĩa ndiũ kana andũ nĩ kũnyita mataranyita ũrĩa ndĩrauga, ndĩrauga atĩrĩrĩ, mĩcara tinia ona ifiki ona tinia ũtũtigĩre 200,000 ti thĩna. No allowance, no wĩra wa bunge ndũkarũgame nĩ ũndũ wa kĩrĩa gũkinyia mbia cia andũ gũthiĩ kũruta wĩra ũrĩa mandĩkĩtwo. Reke itũrĩkĩrie ũhoro. Rĩu tondũ nĩ akoragwo speaker rĩ, ndĩrarora rĩrĩ tondũ nĩ heagwo kawĩra hau no gatikĩrĩ mũcara kau heagwo nĩ Duale agũthiĩ gwĩta gwĩta ĩ tondũ chief whip ndarĩ kuo na mũnini wake hatirĩ kanyamũ ngerwo nĩ Duale tondũ njikaraga thutha wake tathiĩ nau maranyua cai ũmete harĩa ndĩraroraga nĩ hwaĩ ndĩraroraga ngauga atĩrĩrĩ ogetha tuonaga itĩ imwe ciikarĩte itarĩ andũ rĩ, na hĩndĩ ĩyo mena allowance rĩ, rĩu hihi rita rĩrĩ nĩ tũrĩkoragwo na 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 quorum ĩrĩthiaga kũhĩtũkia maũndũ marĩa marenda gwĩkwo bũrũri-inĩ. Hau naho nĩ hekwenda harorwo mũno tondũ rĩu nĩ ndĩronaga hwaĩ ndarora ngona andũ mokaga tondũ hena allowance icio ĩ, nĩ tũrĩkoragwo na quorum. Hau nĩ haritũ mũno. Ũhoro ũcio nĩ mũritũ no ndĩkwenda ndirihe no ndũ watũingĩrĩre ũgĩtiriha ũhoro ũcio wa mĩcara nĩguo tũingĩrĩre ũhoro wa ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere. 8 billion itigũtuĩka saved kana iria igũtuĩka saved nĩ enough gũthondeka infrastructure cia mabarabara kuria kwina hardship problems na kuu north eastern na kuria kungi mumbunge akathiaga kuu riria enda kuthi nywe nake Wakape akathiaga kurora mirandi yake riria enda kuthi. The other thing is watwira kurakoragwo na kuraga gukorwo kwina quorum na mwina mbeca nyingi. Kwaga quorum kana kugĩa na quorum itiukaga ni undu wa mbeca, ikukaga ni undu wa commitment ira mundu ucio athuritwe enayo. Koguo na twatinatinia mbeca kana twamwongerera aikorwo mundu arathi kuu ni undu wa ni undu wa other ulterior motives na ti undu wa gutungata muingi ndagoka. Koguo reke mucara thiĩ na mbere na gutinua kugie na nyamu ĩrĩa ĩtagwo equilibrization, to equalize mĩcara ya andũ nĩgetha tũtikage kuona demonstrations barabarani na tũtige gũtinda tũtũraga tũcainaga ma CBA. Tũrĩ o harĩwe tũcoke thĩiniĩ weekend ĩno nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere na mũgathe president mena mũnini wake magĩthiĩ o kwarĩria andũ nĩ mararirie ũhoro ũranyitire andũ aingĩ mũno na andũ maratigwo na meciria maingĩ mũno ũhoro wa magoti. We wĩ wakiri, magoti nĩ kũratuĩka atĩ bũrũri rĩu harĩa ũkinyĩte magoti nĩ marakomera mwena ũmwe. Ngwenda kwamba kuga atĩrĩrĩ harĩa ũkinyĩte rĩu tũrona watho tarĩ selective. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ watho ũkoragwo bana law ũtinagia na mbere na thutha, ũgatina na mbere na thutha. Coke njuge atĩrĩ mĩario ĩrĩa ĩrarirwo nĩ president na deputy president yĩgiĩ magoti maitũ ĩtarĩ mĩario mĩega in so far as kuva confidence na kubuild confidence ya institutions citũ. No nginya Kenyans magĩe na wĩtĩkio, no nginya tũmabunjĩrie makoragwo makĩbelieve na magoti maitũ. Koguo rĩrĩa president na head of na deputy wake mathiĩ mauga magoti makastigate kana mamenererie magoti kana manyararithie magoti thĩinĩ wa mũingĩ, mũingĩ nĩ ũkũ lose confidence na magoti maitũ. Na rĩrĩa ithuĩ tũkagĩa na mathĩna, rĩrĩa ona akagĩa na mathĩna kana rĩrĩa Sebesi akagĩa na thĩna onake kana Wakape agĩe na thĩna, mũkathiĩ thĩinĩ wa magoti acio na gũtirĩ mũndũ akauga atĩrĩrĩ cira wakwa ngwenda ũtuo nĩ njanji ng'ania nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake kana nĩ ũndũ wa kũrĩa aumĩte kana nĩ ũndũ wa ũrĩa metanĩtio nake. Ũkathiĩ ũkore njanji na nĩwe agagũtuĩra cira. Kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora nĩ rĩrĩ, cira ũcio nĩ ũracirirwo na kĩboto na igoti rĩu nĩ rĩra-applyire watho kũringana na ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũ-apply. No rĩu ta Jubilee ũrĩa marauga atĩrĩrĩ matirarora kana igoti rĩu nĩ rĩrarũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire, mararora mũndũ ũcio etanĩtio na ũ na aumĩte kũ. Tondũ wa rĩrĩ cira ta ũrĩa ũrarĩ kuna ũrĩa ũrathire thĩinĩ wa court of appeal wa ballot papers, kĩrĩa gĩkuĩte mbũri ta tha nĩ interpretation ya watho na ti ũndũ atĩ jaji nĩ ũ kana jaji acirĩte macira maigana tondũ ona arĩa NASA matwara cira wao Jubilee nao makoragwa ona mawakiri mao to a large extent ona mundu ũrĩa ũkaga thĩinĩ wa igoti rĩu nĩ his honorable attorney general we mwene nĩ ũkaga kũ represent thirikari. Ũguo ngenda kuga atĩrĩrĩ cira wa mũru no cira ta wa mwega. Inyuĩ mũthenya ũrĩa mũtagakorwo mwĩ thirikari-inĩ nĩ inyuĩ mũgakorwo mũkĩthiĩ thĩinĩ wa magoti mau kwetha interpretation ya cira na ya watho ũrĩa mũreciria. Rĩu ngaugaga atĩrĩrĩ mũndũ akĩenja marima na nĩguo Mwembu augaga na kuona gwitũ Kĩrĩnyaga nĩguo tugaga wĩke irima rĩmwe rĩkuhĩ na rĩngĩ rĩriku tondũ waya gũkatuĩka nĩ ũkaingatithua ũgwe irima rĩrĩkũ rĩrĩa rĩtarĩ rĩriku mũno kana ũingatithio wenja rĩrĩa rĩriku nĩ ũkagwa irima rĩrĩa rĩriku. Ngĩrĩkĩrĩ kaũndũ kau ga confidence na igoti njuge atĩrĩ na nĩ ngerekano ndũraga mbĩanaga. In 1966 rĩrĩa kwarĩ na kĩndũ gĩtagwa Uganda crisis, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ egwĩtwo Milton Obote arĩ prime minister, nĩ arĩ na MP wake warĩ nĩ na minister wake wa constitutional affairs etagwa Grace Bingira. Grace Bingira nĩ kwarĩ na watho wĩtagwa deportation ordinance ya kũ deport andu aria matarendeka mara oppose thirikari thiini wa thirikari ya Obote. Koguo Obote agiuka akiuga atiriri watho uyu tondu wathondeketwo ni Mungeretha ni tukwenda ku repeal. Ibingira akiuga aca watho uyu ni ukatutethagiriria ku deport undesired characters andu aria mara oppose thirikari, koguo reke tutigane nau. Hindi ria Ibingira mabitanirire mundu gwitwo Obote ari wa mbere ku deport through that law tu kundu gwitagwa Karamoja region. Koguo augaga atiriri watho thondekagwo ni undu wa bũrũri no tũthondekagwo ni undu wa mundu umwe, uthondekagwo ni undu thirikari ina thĩinĩ wa gĩtĩ kana thirikari ino thĩinĩ wa gĩtĩ ĩtongoretio nĩ mũndũ wa kuma region ĩna. Watho ũthondekagwo nĩ ũndũ wa bũrũri, koguo no nginya tũgĩe na confidence na institutions na tũthethererie andũ aitũ magĩe na confidence na institutions iria tũthondekete. Karungo uroka wĩ ũrũgamĩte ta mũndũ kĩũmbe na ũkĩrora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, hihi ndiĩ maoni maku thĩinĩ wa maũndũ maya makoretwo makĩhanĩka o tũgĩkuhĩrĩria ithurano, nĩ kũrathio mũno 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 magoti-inĩ, maoni maku marĩkũ? Wa mbere no njuge atĩ o mũndũ wothe ena rũtha rwa gũthiĩ igoti-inĩ, na nĩkĩo magoti meho, na nĩkĩo tũkoragwo na three arms of governance guoka nĩ national government na judiciary nĩ ĩmwe, na niĩ ingiuga ĩkoragwo independent. No niĩ no njuge ũrĩa president araugire ũguo eta mutongoria wa kĩama kĩa Jubilee kana mũndũ ũra campaign nĩgetha athurwo rĩngĩ, na ndarĩ na mahĩtio na manini ma kuga atĩ igoti nĩ rĩraegemea mwena mũna. Ta rĩu ũngĩrora NASA ODM na ũrĩa makoretwo makiuga mbere, nĩ makoretwo makiuga igoti rĩatuo tũtigetĩkĩra, o enyewe nĩ makoretwo makĩaria, no ndũrĩ waigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ mararia ũru matiraiga ũrĩa kwagĩrĩire. No rĩrĩa mũtongoria wa bũrũri we ona handũ haha hena ũndũ ũrathiĩ na mbere we aria rĩ, gwatuĩka we nĩ aragithia gĩtĩo thĩinĩ wa magoti. No ũririkane kũringana na ũrĩa maũndũ marathiĩ bũrũri-inĩ ũyũ, thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo wĩho nĩ atĩ andũ a opposition makoretwo makĩaria makaria, nao andũ arĩa me mwena wa thirikari Jubilee na ciama iria iranyita thirikari makaimĩra kũ defend institution ona matagĩrĩirwo nao kũ defend. To rĩrĩa NASA maiga IEBC ndĩraruta wĩra rĩ, ũiguaga mũmbunge umĩte thirikari-inĩ akiuga inyuĩ tiganai na IEBC, yet mũmbunge ũyũ rĩ ndarĩ na stake ciothe IEBC-inĩ. Koguo gũkahana atĩrĩrĩ ta thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera IEBC, ĩgĩtetera magoti, ĩgĩtetera, rĩu rĩrĩa ĩraria yakinya yona onayo nĩ ĩhithĩirwo rĩ, rĩu gũkoneka ta yaria ũru na yaria ũrĩa gũtagĩrĩire. No niĩ nĩ ngũkwĩra kũngĩaga kwario, because it is right, is a democratic right, kũngĩaga kwario, na niĩ no nyende kwĩra nginya arĩa me Jubilee arĩa tũrarĩ nao na arĩa me thĩinĩ wa thirikari, rĩu inagai rũrĩa rũrainwo nĩ andũ aya maiga IEBC ona inyuĩ ugai ũguo nĩgetha gũkarigwo atĩrĩrĩ IEBC ĩkaimĩra yo yenyewe, tondũ kuma nyoni ũrĩa ndĩronirio hĩndĩ ya gĩthurano kĩa nomination, Kanyoni wa Ng'ethe, Kanyoni wa Ng'ethe, hatirĩ rũhonge o ruothe ingĩkorwo ngĩtetera rwa gwĩkithia gĩthurano, tondũ ona niĩ nĩ ngenda manengere maumĩrĩra marĩa me makwa. Koguo rĩ njagĩrĩirwo kuga nĩ IEBC wona yateng'erio mũno ĩkaumĩra ĩkayaria ĩhe confidence, no ti nyume hũre mũndũ ũyũ ũngĩ ndĩmwĩre tigana na IEBC, ndĩrauga tigana na na okorwo nĩ niĩ ĩracorera. So it is better ũguo president araugire na nĩ acokere rĩngĩ ona IEBC nĩ arie ona kũu kũngĩ rĩu nĩ auge, nĩgetha rĩu tuone institution ici cikĩyumĩria ciambie kũrehe confidence thĩinĩ wa mũingĩ. Ngĩthikĩrĩria Karungo rĩ, nĩ tarauga atĩ o kaũndũ gakiugwo na inyuĩ mwĩ mwena wa thirikari mũgokĩra gũtetera, gũkahana ta gũkinyĩra handũ atĩ tondũ inyuĩ mũrakomera mwena ũmwe. Ngwĩre, first of all president nĩ acereirwo mũno kũdeal na andũ aya, athiĩte mũno akĩrumwo, akĩrwo A akĩrwo B, agakira tondũ nĩ president. The reason Uhuru araria rĩu tondũ rĩu twĩ campaign-inĩ. Campaign is how many days? 3 months. No, it's a campaign period, area official. So Uhuru must say what he feels and what we feel. Even if we're most frustrated. Na nile turaga ndwarie uhoro uyu andu aitu maragituka confused. Andu aitu matiranyitithania niki turathie tukiguraga magweti-inĩ. He has to say the truth. And the truth ni uguo Uhuru araugire. Mwende kana mutikende. Whatever you want to tell us tondu ariri kigurie. Ũngĩrora Nazareth mathiũrũka makiuga already mena kura 10 million. Marauga me 10 million strong. 10 million strong. Rĩu maga 10 million rĩ magĩka atĩa? Ĩkĩ ndĩmwĩre ũguo Raila aragire ira nĩ maheni. Marenda caretaker government nĩ tũĩ twĩna intelligence, we understand. Tondũ nĩ moĩ matingĩcinda rĩ, marenda kũrehe kĩzaza hĩndĩ ya kĩ? Hĩndĩ ya election announcement nĩguo. We have given him maũndũ maingĩ mũno tũgĩtĩkĩra mataratũteithia ithuĩ no tũgĩtĩkĩra tondũ nĩ mathire street nĩguo for 1 month maikarĩre kĩ rami makiuga tweheria IEBC. Tukieheria. Nĩ na bata wa kweheria IEBC. No tondũ nĩ maugire rĩ na makiuga aya mataumĩte matigathiĩ ithurano. Tukiuga sawa, tute IEBC ĩkĩra yanyu othe. Ĩkĩra ike? Rĩu mauga matiratrust IEBC. Aya no mekĩrire IEBC ĩno. Nĩguo nyite propaganda ya NASA na ya Raila ũrĩa ĩkoragwo ĩ nditũ. Tũkĩrekania na hau. Tũgĩikara o group ĩno ya Kĩraitũ na Orengo. Ithuĩ gũtiarĩ select committee. Iyo select committee ongeria ona wa Kapere. Nĩo mandĩkire timeline na maũndũ maya mothe marathiĩ na mbere. Mambe manjie na kuoya kura. Ithe andũ makĩoire kura. Makerwo ma verify kura, tũkĩ verify. Tũkerwo register clean up nĩ ĩgĩkwanga na price 4000 andũ kambuni. Nĩguo. Tũkerwo ballot papers iko printwo through single, ĩtagwo single sourcing. Yes. Nĩo mandĩkire tondũ nĩ maugire gũtirĩ time do single sourcing. Matiugire do single sourcing and don't give this company. Maugire do single sourcing to IEBC. They did it. Koguo ona tũkĩaria rĩ, niĩ maratathi makwa no makorwo me ready. Ona moyo no yo no makorwo me ready. No, what did they do? They ran to court kũstopithia cia president. Ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũrona mbeca gĩthiĩ ithurano na Uhuru ndarĩ ballot-inĩ. Nĩ ũrona niĩ ngĩthiĩ. Gwĩka atĩa? Gwĩka atĩa? Thurwo itarĩ na president wakwa. It can't work. Koguo Uhuru arauga atĩrĩrĩ, tigai story na game nĩ tũcioe. Na arera andũ ake twĩ ready ithuĩ, mũtikahenio nĩ mũndũ. We are ready. Andũ a Jubilee, Uhuru is ready for elections. Mũndũ ũtarĩ ready nĩ Raila na NASA. And let me tell you why. Tũtonyete stronghold cia NASA nginya makamaka. Maugaga stronghold ciao nĩ strong. Nĩguo. Nĩ ũratuona ikamba-inĩ. Icio ti kura twĩnacio. Nĩ tũrathiĩ nginya Western. Magavana, ma MPs, everybody mokete Jubilee. Kĩu nĩkĩo kĩramakirie Uhuru. I mean Raila. Tondũ arona Uhuru kũndũ eciragia nĩ gwake akamaka. Go to Kisii. Go into Nyamira, go to Kisii, nĩ ũkuona Jubilee. Kũndũ andũ matekĩraga nginya t-shirt. Ũmũthĩ marekĩra na magathiĩ kĩrĩa kũgũra nyanya menacio. The panic nĩ atĩ nĩ tũgaete kura nginya cia NASA. Koguo kĩu nĩkĩo kĩeha kĩrĩa. That is the problem na ike ndĩmwĩre kĩndũ kĩndũ. President at this point rĩ, he's in election mode. He's a candidate. He's a party leader of Jubilee. He must speak. He's the president. Yes, he's the president, but in a role again right now to be re-elected. Now, Ogo president na confidence kwa andũ at this time. What is the why do we need as party leader? He must speak. Now, ona rũciũ uge kĩndũ kĩngĩ. Let me tell you something about the courts. Kwe spirit of the law na kwe letter of the law. Nĩguo. What we are saying now, atĩrĩrĩ, tiete ũyũ jaji nĩ mũru kana what? Me, I don't agree with that. Ate ũyũ jaji. What I know is in the temperature that we have now, political temperature ĩkĩte rĩu. Ate nĩtũrerwo kũrĩa nĩ hotspot, kũrĩa nĩ hotspot, ona gũkũ Nairobi ndĩronire 9 areas atĩ ciandĩkĩtwo hotspot. Atĩ Koziwani nĩ hotspot kĩrĩa. What I'm saying, Uhuru must tame and bring down the temperatures. Nĩ ũranyita? Tũtirĩ na otherwise. Andũ aitũ nĩ moka makorwo na confidence maumĩre maikie kura. No ngĩmĩrĩa NASA mathaka nĩ gwĩkĩra andũ aitũ kĩ guoya. Atĩ mwakia kura andũ a NASA mũtikaume harĩa gate-inĩ. Atĩ anake anga igana kĩ matikanaume. That is why there is a hotspot. Because acio marikara hau mareka atĩa? They are not returning officers, they are not presiding officers, they are not agents, they are nothing. What are they doing in a gate? Niĩ ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ, mwatũma andũ a NASA nĩ mararĩtwo igua. 5 youth at the gate, ithuĩ 5 policemen. So this is the government and we are going to protect our election. Uhuru will make sure there will be free and fair elections and they will be peaceful. They will be peaceful. Na rĩrĩa tũka announce results, nĩ ũkuona difference. Ũndũ ũrĩa wa Kapĩ ũroka nĩ atĩ inyuĩ mwĩ andũ arĩa twĩtaga foot soldiers a mũthamaki. Atĩ inyuĩ mũramũhe wĩra mũritũ mũno wa gũkorwo we nĩwe ũrathiĩ akiugaga maũndũ marĩa arauga. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũkĩaria ũguo. Ngwĩciria ona rĩrĩa wona ngĩruta thimũ ĩno rĩ, nĩ atĩ tondũ nĩ ndĩranegena mũno. Na ndĩranegena rendio-inĩ hakuhĩ ciothe, nĩ ũndũ nĩ ndĩrarora atĩrĩrĩ, kũrĩa tũrorete nĩ kũ. Ta rĩu ũngĩrora Facebook yakwa ĩrĩa ndĩraingĩrire ira thaa 7 cia ũtukũ, ndĩroria atĩrĩrĩ, Attorney General wa Kenya rĩ ekũ? Chief Justice wa Kenya rĩ ekũ? Nĩ tondũ maũndũ mamwe marario rĩ, andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthondeka mĩario ĩrĩa ĩmwe ĩrario. Tondũ na ithuĩ rĩ nĩ tũkirire na nĩ tũtirathiĩ gũcokeria na nĩ waigua ũrĩa mheshimiwa haha araiga. Hĩndĩ ĩrĩa kwerĩtwo atĩ IEBC na tũrauma nja ya katiba ĩrĩa ĩkuo, katiba ĩrĩa ĩgũkũ tumĩte nja mũno nĩgetha tũgerie kũmonia tũtirĩ na ũru, no ngariguo tumaga nĩkĩ? Ta rĩu niĩ ndarĩ mwena wa kuga tũrengera andũ atandatũ mwena ũyũ, atĩ na andũ atandatũ mwena ũyũ mathiĩ makarĩrĩria ũhoro wa IEBC, katiba tiguo yugĩte. Na magĩthiĩ makiuga mekwenda kũruta arĩa mekuo mekĩre angĩ, na nona rĩu hĩndĩ ĩyo mũratwara bũrũri na thutha mũno, tondũ acio marutwo no mũhaka marĩhwo mbeca ciao, nonete maregeire kuo. Rĩu ũyũ ũregerirwo kuo chairman ũgwĩtwo Chebukati rĩ, na arĩa mekuo rĩ, rĩu mathiĩ mauga ũrĩa marenda gĩthurano gĩthiĩ, aya nao magathiĩ makamũkara. Rĩu ũrona marathiĩ maraikara na Orengo na magaikara na Raila mũkawa-inĩ, ndiũĩ nĩ atĩa mararia. Korwo marathiĩ magaikarania na president kana na deputy president mũkawa-inĩ rĩ, ũngĩmuona barabara-inĩ makĩdemonstrate. No kĩndũ kĩrĩa ndĩroria nĩ atĩrĩrĩ, tondũ Attorney General agĩrĩirwo gũkorwo agĩtwĩra maũndũ maya marathiĩ ũũ, matiagĩrĩirwo gũthiĩ ũũ, twagĩrĩirwo gwĩka ũna eku. Okorwo nĩ Chief Justice na nĩ araigua ũrĩa kũrathiĩ rĩ, inegene rĩrĩ rĩothe rĩkuo rĩa gĩthurano na kĩrĩ, ũngĩrĩrora andũ othe ti akenu, ona andũ a NASA amwe ti akenu, nĩ marona mĩario ĩmwe ĩrario nĩ anene ao ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ ũngĩrora andũ arĩa marathiĩ makĩaria ũhoro wa gĩthurano, gĩthurano nĩ gĩkinyu, na reke ngwĩre no tũthire ona kĩrĩa ona ta rĩu ndĩroragia speaker na ndĩrekĩra Facebook-inĩ ciakwa, ndĩroria atĩrĩrĩ, ta rĩu onake nĩaikaraga panel-inĩ ya speaker, nĩ tũĩ maũndũ maya marathiĩ ma gĩthurano no marehe haro bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ tũrarĩhwo mũcara nginya mweri ũyũ wa mũgwanja, ona no tũrarĩhwo mũcara tũti bunge ti bunje. Ndĩroria atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩratũma twĩrege kũrikorwo rĩngĩ bunge rĩ, twĩrwo atĩrĩ ũkai thikũ igĩrĩ twarĩrĩrie ũhoro ũyũ ũrario nĩ andũ a kĩrĩa a mũng'ethanĩro na andũ a thirikari, tũigue tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ a bunge, katiba ĩraiga atĩa, nĩgetha andũ magatũthikĩrĩria magaya kweria bunge rĩu marathoma katiba ũrĩa yugĩte na arĩa nĩ mahĩtĩtie. Na ona ũngĩrora ona nĩ ndĩrathiĩte parliament kũrora kũrĩa speaker rĩ, nĩgetha ndĩmwĩre nĩkĩ kĩratũma ũrege gũtwĩta, nĩgetha tondũ twetwo rĩ nginya Orengo acio nĩ megũka na Senate, tondũ joint committee ya Senate na parliament ĩngĩcemania rĩrĩa kwĩna crisis ta ici nĩ megũcira, nĩgetha anokorwo nĩ mũndũ ũrĩa ũmwe ũretwo party leader wao gwĩtwo Raila ũrahĩtia rĩ, onake akarũngwo nĩ andũ aya ake. No rĩu ĩno nĩ siasa, tondũ rĩu arũgame kuga maũndũ marĩa mothe marahĩngĩcana. Okorwo nĩ magoti rĩ, ngauga atĩrĩrĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩahĩtirie ta katiba ĩrĩa ĩkuo Kenya ũmũthĩ, tondũ kana nĩ minister kana no hatirĩ mũndũ tũtetaga mbunge kamĩtĩ-inĩ tũkamwĩra kũna nĩ ũratwarithirie ũru na koguo nĩ ũracindire ũru, haha nĩ ũrengire mahĩtia, no tũtingĩta igoti. Katiba ĩrĩa ĩkuo ndĩtwĩtĩkĩrĩtie, na nĩho njĩkĩrĩte Facebook-inĩ yakwa atĩrĩrĩ, tondũ mũndũ ũyũ athiĩte akarorwo kũrĩa nĩ magoti rĩ, mawakiri ta aya na arĩa angĩ rĩ, angĩkorwo onake ena degree fake rĩ, ĩ tondũ ũrĩa ũrona agĩtua macira amatuĩra nginya hau, nĩ aramenya atĩ agĩrĩirwo maũndũ ma katiba magĩrĩirwo gũtuo nĩ Supreme Court, ti magoti maya wakiri wĩ wakiri na nĩ ũĩ atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ ũhoro ũngĩrehe haro na haro yume gũkũ ĩthiĩ ICC, tũkaugaga ũyũ ũmwe na nĩ cousin ya Orengo nĩwe watua cira ũcio. Reke imwe tu, mheshimiwa, no nginya wambe ũthome gatiba no ũmenye history ya bũrũri ũyũ kũrĩa yumĩte, atĩ na gatiba gaka kerũ twakathondekire nĩ ũndũ wa history itũ na experience itũ ĩrĩa tũkoretwo twĩ nayo na gatiba karĩa karĩ ka 1963. Gatiba karĩa karĩ ka 1963 nĩ ka exposete magoti maitũ atĩ rĩtarĩ na kĩndũ kĩrĩtagwo judicial independence. Judicial independence nĩ ability kana nĩ ũhoti wa igoti gũtua cira rĩtegwĩtigĩra ũ kana ũrĩa tugaga without fear or favor. Ĩyo nĩyo principle ĩmwe na igoti nĩyo ĩkoragwo pillars, one of the pillars cia democracy ya bũrũri, na mũndũ ũrĩa ũhotaga gũtest the growth of democracy kana the growth of constitutionalism nĩ igoti thĩinĩ wa bũrũri witũ. Ũcio jaji ũmwe tu ũratwarĩrwo macira mothe mao, jaji ũmwe ũratuirwo rĩ, cira ũyũ ũratuirwo wa ballot papers ũtinatuo nĩ jaji, jaji ũcio nĩwe ũratua macira mao, nĩ ũtoĩ ũratuirwo nĩ a three bench, na rĩrĩa cira ũcio waretirwo before that judge Justice Odunga augire atĩrĩrĩ, nĩ ndĩra forward file ĩno gwĩ Chief Justice appoint a bench, gwĩtagwo kũ empanel a bench, appoint bench ya gwĩka atĩa, ya gũthikĩrĩria cira ũcio. Rĩrĩa Chief Justice acokirie fairo ũcio akĩ-appoint Justice Odunga, akĩ-appoint Justice Mativo na akĩ-appoint Justice Professor Ngugi. Mathikĩrĩrie cira ũrĩkũ? Cira ũcio. Na rĩrĩa gwatuĩka atĩ cira nĩ ũrathikĩrĩrio nĩ majaji matatũ, no nginya macokie verdict. Either no okay, ambe ndĩkie. Ĩkwĩ Kenyans kana the persons ũrokĩte igoti-inĩ matuĩke atatũ mothe nĩ metĩkanĩria kana erĩ nĩ metĩkanĩria, ũmwe nĩ arega. Gũkorwo na dissenting judgment. No rita rĩrĩ gũtiragĩa na dissenting judgment, erĩ metĩkanĩirie, atatũ magĩtĩkanĩria makiuga atĩrĩrĩ, yes, cira ũyũ warĩtwo nĩ tũrona wĩna facts kũringana na ũrĩa majaji mekire atĩa, kũringana na majaji ũrĩa mekire. The issue here is angĩkorwo nĩ we nĩ waigua ndũnaiganĩra na judgment kana itua rĩa jaji ũcio, nĩkĩo gũkoragwo na system ya appeal. Ũthiĩ court of appeal ũkaugia atĩrĩrĩ, na ndĩreciria jaji ũyũ nĩarekire atĩa, ndenarũmĩrĩra watho ũrĩa wagĩrĩire. No ti kuga atĩrĩrĩ atĩ tondũ jaji ũcio nĩatua cira kũringana na ũrĩa wara understand, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkondem magoti maitũ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga magoti maitũ matirarũmĩra watho na njĩra yagĩrĩire. Ririkana 2007 gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire bũrũri ũyũ witũ ũthiĩ andũ makarũe nĩ ũndũ kũrĩ andũ maregire kũthiĩ igoti-inĩ at that particular time, na Shebesh arĩ mwena ũcio mũthenya that during those days andũ maregire kũthiĩ igoti-inĩ, andũ makiuga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na confidence na magoti maitũ, reke andũ mathiĩ street-inĩ, cira ũyũ tuire thĩinĩ wa street-inĩ mũingĩ. Na hau nĩho mũroretie bũrũri ũyũ witũ rĩu. Rĩrĩa mwera andũ matikagĩe na confidence na institutions iria ithuĩ tũthondekete, nĩ kwĩra andũ, mwĩra andũ atĩrĩrĩ, thiĩi mũkathiĩ thĩinĩ wa streets. Na nĩ ndĩraigua nĩ drums iria politicians aitũ marambirie kũbũra mũthenya wa ũmũthĩ, marauga atĩrĩrĩ, ũ gĩthurano kĩngĩ gĩgatuĩka nĩ kĩaregwa, andũ nĩ magathiĩ thĩinĩ wa streets, marathiĩ magathiĩ thĩinĩ wa streets tondũ inyuĩ leaders nĩ mũrarega gwĩkĩra confidence kũrĩ andũ thĩinĩ wa andũ aitũ na magoti maitũ, na gũtirĩ na institutions ingĩ igatuithania macira marĩa Odunga arĩ o wiki. Michael rĩ, Odunga gĩthomo gĩake ndĩronire ona ndagĩrĩire gũkorwo e judge. Nĩwatũtuithania ũhoro. Odunga is only one judge. Ndĩramenya wakiri nĩ akenete mũno tondũ rĩu nĩ tũingĩrire kiugo gĩake. Nĩwe nĩ wakiri rĩu. Nĩ no nginya defend institutions. No ndĩrenda kũmũria atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ majaji corrupt? Oru mũno. Nĩ kũrĩ majaji corrupt? Cokia. Kenjokie ndĩrĩa twĩragwo tũngiuria twĩragwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Kana ca. Kenya mbenjokie Kũria ndĩroria atĩrĩrĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũrũgamaga bũrũri ũyũ witũ nĩ watuĩkire na nyamũ ĩgagwo atĩrĩrĩ kwaga kũ own up. Kũ own up nĩ gwĩtĩkĩra atĩ twĩna mathĩna twĩna mo thĩinĩ wa bũrũri. Ũmũthĩ ũngĩra a certain leader nĩ corrupt, andũ make maugaga atĩrĩrĩ, athitangĩtwo na akobwo nĩ igoti rĩrĩkũ? Koguo na majaji acio ũrauga nĩ corrupt, mathitangĩtwo na makobwo nĩ igoti rĩrĩkũ? Na ĩkorwo nĩ ũramenya kwĩna judge corrupt, kwĩna Judicial Service Commission, ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrora integrity ya njaji na yagĩrĩirwo gũkorwo mũthiĩre wa njaji. Ona inyuĩ mũranegena na kũrĩa nja nĩ mũtwarĩte report yanyu thĩinĩ wa Judicial Service Commission nĩgetha mathiĩ makathuthurie Justice Odunga ũcio mwĩna thĩna nake. Have you taken that step? Ngũragia ũguo nĩ ũndũ wa Nĩ na ndĩrenda kũmũtwara ndakanacire cira rĩngĩ. Wakiri. Rĩtwa rĩa Justice Odunga nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩake rĩambĩrĩirie na ndemwa ĩrĩkũ? That's the only problem. Reke ngwĩre, ngũragia ũguo nĩ atĩrĩrĩ, wakiri nĩ aratetera majaji na ũmenye we ti jaji. Nĩ magoti. Nĩ aratetera mũno. Institutions. Na kĩrĩa ngũragio nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo kwĩna jaji corrupt rĩ, aratwĩra tũthiĩ igoti-inĩ nĩgetha tũthite jaji ũcio. Angĩkorwo kwĩna mũmbunge kana politician corrupt rĩ, ndaratwĩra tũthiĩ igoti-inĩ, aratwĩra twĩke maandamano, aratwĩra tũmũmenererie, arameta marĩtwa me haha. Angĩkorwo he politician wĩiyĩte, aroka akamagweta na akaiga andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩinũka. No jaji rĩ, aratwĩra tũkamũthite. Ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kuga constitution article 33, ona niĩ nĩthomete constitution, hena freedom of expression. Waga kũiganĩra nĩ kaũndũ, uga, let it out, nĩgetha jaji ũngĩ nake ũrathikĩrĩria amenye haha wona ndahĩtia hena andũ erĩ atatũ makaria. Tondũ ndienda gũthũkia rĩtwa rĩakwa na ndienda gũthũkia institution, I have to follow the law. Koguo mũndũ nderagwo atĩ nĩ corrupt atĩ nĩgetha ũnyitwo ũmũthĩ na ũhoro ũcio kũgirĩrĩria even after today and after tomorrow. Koguo wakiri, ũrĩa ithuĩ tũrageria kuga na mũno ithuĩ twĩ thĩinĩ wa siasa, wona cira warehwo igoti-inĩ nĩ tũramenya nĩ wanengerwo na aneo rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga macira marĩa araneo mo marathiĩ ũndũ ũmwe, no marĩa maratwarwo nĩ mwena wa thirikari Nĩngũcokia. marathiĩ na njĩra ĩngĩ? Ũtanacokia hau rĩ, hau ũndũ ndĩrenda kũria mheshimiwa Shebesh, mwĩ thĩinĩ wa thirikari, mwĩ thĩinĩ wa Jubilee, nĩ mũrorete scenario mũkaiga maũndũ metha igũrũ mũkona atĩrĩrĩ, angĩkorwo mũng'ethanĩro matirĩ tayari na gĩthurano rĩ, then what? Reke nyambe njuge ndirĩ wakiri, my friend aneheire wĩra mũnene mũno wa gũkorwo wakiri. Ngwĩciria nĩ ũrĩa ũracora No nĩ ũndũ wa maũndũ. ndĩraria na wakiri ũyũ, ngwĩciria gĩcia ndĩ wakiri, but you don't need to be a lawyer ũguo wĩ legislator, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twandĩkaga law ĩrĩa ĩra implementwo nĩ lawyer. Koguo nĩ makamenya ũrĩa ndĩrauga. Reke ngwĩre, you know, ũguo auga ndarĩ ODM, ndarĩ ODM, nĩ njũĩ ODM like the back of my hand, nĩ njũĩ, and I know exactly game ĩrĩa marathaka na arĩa matũcindaga nĩ kĩndũ gĩtagwo propaganda. Na ngwĩre difference ya gũkorwo wĩ thirikari na wĩ opposition. Ndũngĩkorwo thirikari na ũraria ta opposition, because there are facts and figures kwa thirikari. Ndauga atĩrĩrĩ, nona justice ũcio wĩtwo Odunga. What I know also according to a system ya magoti na majaji na ke, rĩrĩa ũraigua andũ matirĩ na trust nawe, kenda etagwo kĩ? Recusal. Oire mũndũ ndeheragia. Odunga ega kweheria nĩkĩ? Nĩngũgũcokeria. Aca. Because ke ngwĩre ona jaji wa kĩrĩa ĩtagwo kesi ya kũiya ngũkũ rĩ, magistrate meheragio mauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ngwĩtĩtwo maũndũ-inĩ maya maita merĩ matatũ rĩ, kĩndeherie tondũ you are not the only judge. Koguo rĩ, Odunga ũcio rĩ, we have a problem with him. It doesn't matter. It doesn't matter. What matters is what is the process ĩkoragwo magoti-inĩ na majaji. Problem yanyu nake nĩ kĩ? Tondũ kuma rĩrĩa oire makesi maya na hatirĩ ũtwaragwo kũngĩ, gũtirĩ ũthiaga ũrĩa tũrona ithuĩ tarĩ interest ya mwananchi. The biggest one arekire nĩ ĩno, nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, Odunga nĩ atwĩre the truth. Timeline ya gũthiĩ tendering process rĩngĩ ya ballot papers ya president. Ti Odunga, mararĩ majaji matatũ. Whatever. Three bench. Kĩarĩkie. No no ũramatongoria. Independent. Ndũkere twarie. Okay. What I'm saying is kind of very simple. What rule, the first ruling yarĩ rĩrĩ, constituency will be the final. It has never happened. Twenda kuona ũrĩa ĩkahaana. Ĩragĩtwarwo thĩinĩ wa court of appeal na ĩkĩ uphold. Sawa. Thiĩ na mbere. Thiĩ na mbere. No kũigua araigua nake. Nĩ akoragwo speaker bunge nĩkĩo ararigwo ũreka. Rĩu atĩrĩrĩ, na nĩ agũtũma wandigane nĩ akoragwo speaker bunge mũhe kahinda. He started by saying constituency is the final tallying center. Ĩyo nĩyo kĩndũ kwanza, it's a new story we have to know. All over the world. Tondũ rĩrĩ, Kenyans matirĩ ma ithurano without the final tallying being announced by mũndũ wĩtagwo chairman wa IEBC. Kuma rĩrĩa twarĩ na independence nginya ũmũthĩ. Koguo twa express some concern rĩ, twĩna right. We have a right. Tondũ he maũndũ tũrarora tũkona problem ya hau ĩngĩkorwo ĩkĩ. We know the reason why we are not comfortable with that decision. Nĩ wanyita? Tondũ constituency nĩ gũkũ kwa Kape Juja, nĩkũ president aka-announce, ma-announce governor, ma-announce senator na women rep na MP na MC in that constitution K. How? If there is a blunder na ĩkoragwo, there has not been any election even in the US where there is not a problem. Ĩkasolve gũkũ. You can wanyita. So ĩsolvagwo atĩrĩrĩ, here is provisional. Cioka haha igaconfirm. Kĩu nĩkĩo mararutire. It sounds like a very simple thing, but to a politician ithuĩ nĩ tũĩ it's a very complicated. Waiyĩrwo harĩa nĩ ũguo nĩkĩo. Koguo ici nĩcio. Number two ruling arakorwo na the other ruling that now ĩno ya ballot papers nĩ kuga atĩrĩrĩ, twĩna 29 days kana nĩ 28 rĩu? 27. 27. Na thiĩ procurement laws ũgũrũre tendering ĩkagwo atĩa? It is automatic. Judge bench ĩyo rĩ, acio atatũ rĩ, what they simply told Kenyans, tũtirĩ na elections. Aca, nĩ gwĩkĩra andũ fear for nothing. No. Go through the procurement process, get the company, ĩhota gũkorwo ĩ Japan. Thiĩ Japan, all political party presidential candidates no moka mathiĩ kũu, ma verify they are okay with the printing. Because that's what they did in Dubai. Raila nĩ athiĩte Dubai akona printing ĩgĩkwo. Kana nĩ andũ ao. Othe nĩ mathiĩte, koguo ndauga atĩrĩrĩ, ongorwo judgment nĩ irarehe wasiwasi na tension rĩ, that is not the work of the judiciary. Judiciary, they interpret laws, it is true, they make decisions. But matingĩ make decision ĩngĩrehe tension Kenya. And that is what we are simply saying as Jubilee. And that is what Uhuru Kenyatta arauga. Arauga atĩrĩrĩ, decision ici mũramekire nĩ irarehe jitters amongst supporters. Na as a party leader, na mũndũ ũrarũgama presidency rĩ, ndangĩkira atakuga this decision nĩ tricky na tũtirona way forward as Jubilee. No, I'm talking about Jubilee. I'm talking on behalf of Jubilee. You're talking on behalf of NASA. No. I'm a lawyer. I'm the way I understand the case. I understand the law. Niĩ ndiendaga ona gwĩta jaji na rĩtwa. I don't. Because ona Uhuru Tondu we wanateithio nĩ igoti Uhuru we. has been quiet. Uhuru has been quiet. But today Dakola, he's wearing another cap of party leader and presidential candidate. He has a right to complain. Oguo Raila ara complain. Niki andu marena thina ongo Uhuru neraria. Ndeka ĩmwe njokie. Raila akiaria maraga kuga ndakarie niki. Njenga ndagĩka ĩmwe njokie. Ũtanacokia rĩ, ngĩnyita mbaru nĩgetha ũcokanĩrie ũhoro ũcio, ngĩnyita mbaru Mheshimiwa Shebesh. Tũkĩaria ũhoro wa thikũ ici cia tendering na maũndũ maya ma procurement 28 days. Igoti rĩo rĩraugĩte gũtirarĩ na public participation. So gwĩka public participation ĩ wika rĩ, ĩrabatara ta thikũ 21. Correct. Ũtarĩ ũrambia, ũtarĩ ũrambia. Na nĩ wangiri ũrĩa. Procurement. Because public participation rĩ, kũringana na watho witũ kũrĩa thĩinĩ wa bunge ya county rĩ, and I believe we borrowed from the national government. Kuma thikũ 21 yambe ĩkwo the public participation. After participation, now tendering and procurement, another 28 days. So that is 48 days. Ithurano twatigaria thikũ 26. Ũkĩoya watho. Yes. Na ũigĩrĩre watho ũcio haha. Yes. Kwĩragwo watho ndũrĩ maitho. Yes. It is blind. Lady Justice is blind. Yes. Ũkĩigĩrĩra watho haha rĩ, ũkarora mwena wa mũng'ethanĩro na ũkarora mwena wa thirikari. Ũgacoka ũkoya bũrũri tondũ bũrũri nĩguo mũnene gũkĩra. Correct. Tũkeyũria atĩrĩrĩ, tũkĩrĩ na ihinda na kana nĩ tũgũkorwo na ithurano. Njenga nyambe njokie njuge atĩrĩrĩ, ngĩcokerie Mheshimiwa Shebesh na Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa senator. Niĩ ndĩraria ũguo tondũ ndĩ mwena wa Jubilee kana ndĩ mwena wa NASA, ndĩraria ũguo tondũ ithuĩ tũthiaga magoti macio tũthiaga. Njoke njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu twerwo ũhoro wa tallying centers being the final. Ũhoro ũcio rĩrĩa watuirwo nĩ igoti nĩ three, ana yarĩ three bench, ndĩanatuo nĩ jaji ũmwe, yarĩ three bench. Rĩrĩa matuire three bench, ũhoro ũcio nĩ watwarirwo thĩinĩ wa court of appeal. In the court of appeal mathire magĩkora another different bench of judges. Na judges ma court of appeal magĩtikane na judges ma high court ũrĩa matuĩte. Koguo ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ, kai influence, kai Justice Odunga influence nginya court of appeal. Kĩndũ kĩrĩa gĩkuĩte mbũri ta tha na mwena wa Jubilee no nginya tũmere nĩgetha tũmarũnge. Mara concentrate na politics, makaga gũ concentrate na infrastructure cia politics. Tondũ infrastructure ya politics ĩmwe nĩ watho, infrastructure ya campaign nĩ watho, infrastructure ya elections nĩ watho. Koguo rĩu ĩ, well NASA nĩ mekĩrĩte probably smart people makorora watho ũrĩa ugĩte na loopholes iria thĩinĩ wa watho. Jubilee mara castigate the institution. Matikĩrĩte mũndũ wa kũ reverse that position kana kũhama kana kũrora ũrĩa watho ugĩte. Tondũ wa rĩrĩ, watho ta ũyũ wa polling station nĩ agũtuĩka atĩ nĩyo final wĩ thĩinĩ wa Election Act section 88. Ũguo nĩguo yugĩte. Koguo ũrĩa ũrĩa jaji mekire no kama interpretire high court ĩkĩ interpret, court of appeal namo makĩ confirm the judgment ya kĩrĩa ya court of ya high court. Koguo nĩ rĩrĩ, watho ũcio ũkĩthondekwa ĩ wakape ali parliament. Watho ũcio ũkĩthondekwa ĩ Mheshimiwa Shebesh ali parliament. Aikorwo ndari parliament ĩ na scrutinize Election Act akona kũrĩa kwĩna loopholes ingĩtũma bũrũri ũyũ witũ ũrete ngũi. Aikorwo nda scrutinize ĩ agĩte gũ scrutinize nĩkĩ? Tondũ ũcio nĩ wĩra ũrĩa twamatumire mageke parliament. Igoti tirĩo rĩthondekaga watho, watho ũthondekagwo nĩ andũ arĩa mekarĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke ngĩrĩkie njuge atĩrĩrĩ, public participation I may not agree na ndĩretĩkania na itua rĩa igoti ũrĩa rĩraugire. Tondũ ũngĩcũthia nyambe ndetere kwĩ watho manini. Article 10 nĩ ĩheanĩte principles and values of governance. Now one of the values of governance nĩ kĩndũ gĩtagwo rule of law and public participation. Ũgacoka ũgathiĩ thĩinĩ wa article 201 ĩrĩa ĩheanĩte the principles iria igĩkoragwo ikĩ guide expenditure ya public finance. One of the principle nayo no kĩndũ gĩtagwo kĩ? Gĩtagwo public participation. Ũcoke ũthiĩ thĩinĩ wa article 227 ĩrĩa ĩheanĩte rĩu how a government entity yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩhota gũ procure kana gũkorwo ĩkĩhota kũgũra indo. Rĩu hau nĩho tũgĩtuĩte mbũri ta tha. Article 227 na nĩyo IEBC mabũthĩre kũthiĩ gwetha o ũrĩa maketha wa gwĩka atĩrĩrĩ wa gũ print ballot ĩ ĩheanĩte the principle kauga atĩrĩrĩ, a procuring entity no nginya ĩkorwo na njeri na kĩthũngũ coke ũndaũrĩre. These are the principles that shall guide the procuring entity. One, fairness, equity, transparency na kĩndũ gĩtagwo equality na openness na competitiveness. Kũu nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ, article 227 gũtirĩ vandũ ĩhutĩtie maũndũ megiĩ kĩ? Public participation. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ drafters maitũ ma gatiba gaitũ makĩthondeka gatiba gaka nĩ marorete makona wega atĩrĩrĩ kwĩna problem ĩgiĩ procurement tondũ procurement ĩkoragwo maũndũ contract maũndũ ma contract Wĩciria ũrĩa araiga rĩ thĩinĩ kendĩkie thĩinĩ wĩgiĩ kĩ ndendona rĩrĩ gũkũrũngwo hanini tu nĩgetha ũrĩkie nĩgetha ũrĩkie problem ya rĩrĩ ya igoti rĩrĩa rĩekire problem nĩ kuga atĩ tender ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ subject to public participation tondũ public participation ti one of the ingredients iria i thĩinĩ wa article 227 no nayo no nginya ũbote kũroria rĩrĩ 201 expenditure of public finance atĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩka public participation tondũ mbeca ici IEBC marathiĩ kũgũra nacio it is not their money, it's the public money. Gwĩciria ũrĩa ataranyita rĩ nini nĩ ũndũ wa wakiri rĩ ngũrie atĩrĩrĩ worst case scenario nĩ gũkũgĩa ithurano ũrĩa kũrathiĩ nĩ gũkũgĩa ithurano kana gũtikũgĩa ithurano no nginya kĩgĩe na no nginya gĩkwo mweri wa kanana atĩa gĩkwo mweri wa kanana nĩ tondũ wa rĩrĩ juma IEBC nĩ maraapirire ona twina appeal ucio witũ wabici ona gakorwo ngĩ participate thĩinĩ wa Igoti inene rĩiga Friday igoti inene tũkathiĩ igoti-inĩ Friday kũthikĩrĩria appeal ĩrĩkũ kũthikĩrĩria appeal ĩyo tondũ rĩu nĩ hĩndĩ ya kĩrĩa tondũ nĩ hĩndĩ ya ithenya rĩ ĩ nĩ hĩndĩ ya itherũ na ĩta itherũ kabĩndĩ merũka tũkathiĩ igoti-inĩ Jumaa koguo twathiĩ igoti-inĩ Jumaa ĩ tũkathiĩ na twathiĩ kesi itũ no niĩ ndauga atĩrĩrĩ kwĩ mwena ũrĩkũ ndi mwena wa watho ũrĩa watho ugĩte watho ugĩte he kaũndũ ngwendaga rĩrĩ nĩgetha rĩu arũme haha ngwĩciria nĩoĩ atĩ nĩ athikagĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa bunge ĩkuo thĩinĩ na rĩu korwo ona twĩ bunge ũhoro ũyũ ũngĩrarĩrĩrio ũngĩraigua ũkĩdibatwo ta thikũ igĩrĩ ithatũ hakuhĩ nĩkĩo ona gwĩna first reading na second reading na gwĩ third reading ti ũrĩa jaji arathiĩ tu ageciria akarora watho agathoma akauga ũũ nĩguo hana tondũ ona ũngĩrora ona ta rĩu kũrĩa bunge kwĩna mawangiri maingĩ mũno na mĩena yerĩ na hĩndĩ ĩrĩa rĩu marathoma ũhoro wa atĩ watho ũrĩa ũrauga ĩ nikio ndĩrauga atĩrĩrĩ speaker nĩ angĩretire bunge nĩgetha twambe tũthiĩ tondũ inyuĩ mũthiaga kũhũthĩra mawatho marĩa ithuĩ tũhĩtũkĩtie bunge ti marĩa inyuĩ mwathondeka na rĩu watho ũcio rĩu ũrathomwo rĩ tũrarĩ naguo hĩndĩ ĩyo twaragia ũhoro wa ithurano na IEBC na kĩrĩ ũngĩarorire rĩ twaumaga nginya rĩngĩ thaa thita cia ũtukũ tũgĩcirĩrĩra ũhoro ũrĩa gĩthurano gĩgathiĩ na gĩkorwo gĩtarĩ na haro no ũyũ nĩ jaji ũmwe kana nĩ ũramera ta three bench rĩ ithe matikĩrĩana kũrĩa nĩ andũ 300 ma kĩndũ no nĩ ũrona nĩ marageria kuga senate ĩgacira nĩgetha bũrũri ũyũ ndũkanagĩe na haro koguo kuga atĩ nĩ jaji rĩ jaji mũraika atĩ nĩ arathiĩ atĩ agathana kĩũmaraika kĩrĩa tũrauga nĩ ũrĩa mheshimiwa Shebesh arauga atĩrĩrĩ kũrĩa Juja rĩ ta rĩu rĩ gũtirĩ kũndũ gũtakoragwo na inegene rĩa kura cigĩikio no athiĩ ũrĩa twauga thĩinĩ wa constituency atĩ nĩguo gũgakorwo atĩ kũu nĩguo mũico wa ũhoro ũyũ wambe ũmenye ta rĩu ithuĩ na ndĩraria ũguo ndĩ mbere ya TV haha atĩ kũrĩa Gĩthumo na rĩngĩ Gĩthii ndũgakora andũ a Jubilee me kũu me agent makĩrora gĩthurano kĩao tondũ haro iria ciumaga rĩ no ndĩrakwĩra ũhoro wa ma ũrĩa kũhana haro iria ikauma rĩ ona ta rĩu we wĩ wakiri ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ta rĩu we wĩ wakiri rĩ obici yakwa na niĩ ndirĩ wakiri na ndirĩ jaji rĩ ndĩna macira makĩria ya 200 atĩ ndatwarĩire wakiri cira wakwa ona ndũrĩ watuo wĩna mĩaka ĩtano na waigua mũndũ arakwĩra ũhoro wa mũgũnda koguo ona inyuĩ wetwo wakiri no mawatho marĩa tũrahĩtũkia mũkĩra narua tondu ona Karo akirie kũnyingata haha ndĩrenda twarĩrie mũndũ and especially thĩinĩ wa kũndũ gwĩtĩtwo Gĩkũyũ mheshimiwa Shebesh atĩ kwĩna kĩeha kĩingĩ mũno twĩna andũ aingĩ mũno marauga matikaumĩra ndĩrenda ũroe kamera ĩrĩa ũmarĩrie na makĩria mũno makĩria andũ anyinyi acio marauga o kaba matinde toro gũkĩra gũthiĩ gũikia kura mũthenya ũcio ngũmĩra atĩrĩrĩ kwanza atĩ mena choice gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ gĩthurano atarĩ na competition tiga Kimani wa Ichung'wa ndĩraiguire ndarĩ na competition no arĩa angĩ othe kuma MCA nginya president kwĩ competition koguo tũtingĩkorwo nĩ twamũtwarire cukuru anake aitũ tondũ acio nĩ ciana ciakwa ngĩmũthomithia ngĩmũtwara macukuru woka time ya make decision about your life uge ndĩraumĩra umĩra na marakara ũguo wĩna marakara umĩra no kwaga kumĩra rĩ nĩ kuga ndũrĩ na interest na ũrĩa gũgũthiĩ na mbere kuma ward yaku nginya MP nginya koguo ona mũtingĩkĩaria mũndũ responsible aumagĩra agaikia kura no nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Gĩkũyũ atĩrĩrĩ nĩ tũrekĩrwo guoya na tũgetĩkĩra niĩ ndamwĩra ndarĩ ODM nĩ njũĩ Raila propaganda nĩ kĩndũ kĩrĩa oĩ mũno hatirĩ mũndũ ũngĩmũcinda ndũngĩcinda Raila propaganda no nawe ndũngĩcinda Uhuru wĩra kuma rĩrĩa twatonyire Jubilee government wĩra ũrĩa Uhuru na Ruto marutĩte it has doubled ma government maya from the time of Kenyatta the father nginya Moi nginya Kibaki he maundu meketwo ni Uhuru matarĩ mekwo nĩ three successive governments. Koguo ndauga atĩrĩrĩ kwĩ andũ aitũ, first of all tigai swallow propaganda nĩ cia maheni, ona opinion poll kuonania kĩ nĩ cia maheni, no mwaigua nĩ mwagwĩtĩkĩra rĩ, basi your future is in your hands. Na niĩ ndauga atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ tũtangĩtagwo na nĩ ma nĩ tuge ũguo nĩ tũtangĩtagwo tondũ kura citũ nĩ nyingĩ na gũtirĩ kũndũ Kenya gũkũ gũtarĩ na kura ya Mũgĩkũyũ, guothe nginya Kisumu kwĩ kura ya Mũgĩkũyũ. Koguo ũkĩigua Raila akĩaria rĩ atĩ 10 million strong rĩ nĩ kuonania atĩ hai andũ aya macindire macinde atĩa. Number one, ĩka statistics ciaku. Jubilee already twĩ mbere ya andũ aya na stronghold citũ by more than a million already tũkĩaria twĩ mbere, no ndũraigua tũkiuga ũguo. Ithuĩ tũrauga wĩra ũrĩa tũrutĩte, Uhuru aruta wĩra ũyũ mũhe time ndĩkĩrĩirwe yume Nairobi rĩu ĩthiĩ kĩ. So that is what we are saying. Koguo ndauga atĩrĩrĩ kwa andũ aitũ, especially andũ a Nairobi arĩa mũikaraga Nairobi, biashara citũ na interest citũ Nairobi is too high. Twĩna 1.2 million votes cia andũ arĩa tũraria ũrĩa tũraria. We are capable kũ decide ite ciothe nginya MCA Nairobi no tũngiumĩra na tũtuĩke committed kwĩ Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ũguo ndũrĩ sure na Uhuru Muigai wa Kenyatta rĩ, basi kĩrũrĩ Raila ĩkĩte atĩa, tondũ competitor witũ nĩ Raila. Ũguo atũire MP gũkũ Nairobi kũrĩa Kibera na ndathondekire kĩndũ, na nĩ ithuĩ twatwarire cioro na kĩ na NYS. Ndĩrenda kwĩra andũ a Gĩkũyũ a Nairobi especially, please mũtikahenio na mumĩre mumĩre naguo. Point ya mũico niĩ ngiuga na ngĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa gũtwĩta haha na njĩre andũ a Kiambu County niĩ ndĩrĩ ihenya-inĩ tondũ arĩa tũrarũanĩra nao kaingĩ kaingĩ nĩ makoragwo makiuga nĩ ndĩreheria kaingĩ kaingĩ, ndireheria nginya mweri 8 wa kanana, na nĩ ngoretwo ngiuga magavana marĩa marũgamĩte ana thĩinĩ wa Kiambu County nĩ ndĩramahoya kura ciao, na ũrĩa mũgathura ũcio nĩwe ngakorwo ngĩrora. Na Mike, ndĩ mũkenu mũno tondũ niĩ no nĩ gatutura karĩa gatigarĩte thĩinĩ wa Kiambu County, tondũ ndaingĩria na gatutura ga TNA na noko ndĩraingĩra nako nĩko rũri rwakwa, koguo wathiĩ ballot-inĩ yakwa rĩ ĩkau gatutura ĩkau, koguo ndĩrakena mũno na mũno. Asante wakiri na ruo kiuga kwa heri. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta tuma na very healthy debate na mũndũ agĩtwo Mheshimiwa Shebesh na Kape na Mheshimiwa wa Karungo. I wish them well. Nĩ tũkũrutanĩria wĩra ona mwathurwa, nĩ tũgwetera mawatho marĩa mũrĩ tũthondekagĩra parliament, tũgoka tũkama implement na tũkamataũra, na rĩrĩa twamataũra mwaga kũiguana namo mũkathiĩ thĩinĩ wa institutions iria cingĩ mũthondekete ciĩtagwo the judicial system. Njuge atĩrĩrĩ, nĩ tũve andũ aitũ confidence na institutions iria tũthondekete, twĩrage andũ institutions ici tũthondekete ina ability kana no ivote gũtuithania ngũĩ citũ, na tũngĩkangĩtuĩka nĩ twagĩa na ngũĩ aithe nĩ ũndũ wa ithoto cia gĩthurano kana nĩ twaga kũiguana na Wakape kana na Shebesh, tũkathiĩra thĩinĩ wa magoti acio. Ndio kĩndũ kĩu njuge atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũtagetete Mũgĩkũyũ, tondũ ngiuga Mũgĩkũyũ gĩthurano gĩkĩ ti gĩa Gĩkũyũ, gĩthurano gĩkĩ ti kĩa Mũjaruo, gĩthurano gĩkĩ ti kĩa Mũkabi, gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩthurano gĩa Kenya. Kikuyus are not under any threat from anyone. No no ndĩ maboe makaumĩra mathiĩ maikie kura ciao, ũgaikirie mũndũ ũrĩa we ũrenda ũgaikiria kura. Kwĩna andũ marũgamĩte ma independent, kwĩna arĩa marũgamĩte na na kĩama kĩa Jubilee, thiĩi mũgathiĩ mũikie kura, tondũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩ thĩinĩ wa thimo 19 kamũri ka 19, ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũcuki wa mĩtĩ nĩ ũninaga ngarari, nĩ gũtigithũkania ũtigithũkagia makaraũ. Mheshimiwa Karungo wa Thang'wa nĩ arũgamĩte kũrĩa seneta nĩ karaũ kamwe, Mheshimiwa wa Matangi nĩ arũgamĩte nake no karaũ kangĩ. Thiĩi mũgaikia kura nĩgetha mũkavota gũtuithania cira wa Agĩkũyũ nĩgetha ũtigatũrio kĩbaro na ta cira wa kĩrimũ, na inyuĩ mũtigetigĩre mũkaumĩre gũikia kura and you are not under any threat. Asante, asante. Watu kwa heri. Ngwenda kwĩra andũ aitũ ndĩmere atĩ katiba ĩno twĩnayo nĩ ĩrĩa mwaiguire tũkiuga ti njega 20% anga itiarĩ njega, mamenye ona ithuĩ nĩ tũrũĩte nayo mũno mũno mbunge. No ũrĩa ngwenda kũmoria nĩ atĩ tondũ twĩna thirikari ĩno mĩaka 4.5, mamenye maũndũ macio matingĩgĩthondekeka o rĩmwe, mamenye rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ gũthurana tũrathurana nĩgetha tũcokie thirikari ĩrĩa tũkũhota gũkorwo twĩnayo, na ndũngĩthiĩ kuga nĩ uma haro Atĩ andũ arĩa mahũrwo nĩkĩ ũtathiĩte we kũrũa. Koguo ngũmũria na gĩtĩo mũno, tũrathiĩ gũthurana nĩgetha twĩkĩre thirikari ĩrĩa tũrĩnegenagia. No ndũngiuga ndũgũthurana na thirikari yaruta wĩra ũru kana ĩkorwo ĩkĩhĩtia handũ ũkauga nĩ ĩraruta na ndwarĩ. Reke tũnyitĩrĩre bũrũri ũyũ witũ ũkĩre tene tũthurane, tondũ ona rĩera rĩrĩ tũrahihia ona rĩo rĩ katiba-inĩ atĩ rĩkorwo rĩ rĩega. Andũ mathurane tũcokie maũndũ mega. Na njuge nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa andũ a Juja nĩ tũnyitanĩire nao na ũmũthĩ ũyũ twĩ igoti-inĩ wakiri nĩ agweta haha tohe ndaraca tũrakaga tũrarũgamio na ĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari, no tondũ andũ marona nĩ tũreyaka na niĩ ndehire mbathi 3 cia andũ gũkũ Nairobi tũigue wakiri nake ndĩka nĩ ũndunga tũgũgĩkora. Reke ũrure tũkore ũndunga. Reke tũrĩkĩrie hau na wa mbere njuge nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa gũka kwanyu na nĩ twacokia ngatho na no nginyagia tũmwĩte rĩngĩ.